Adribs. Ina bori tago aba. No, kiagera mono na gushira from there going forward. Botsaru ikaruta ina Adribs. Nisio kirewega mono igicenje muinire. Seje ginya muinire. Henry kanaga ona video ya thonde kwa nimenda kwa muhiki ucio wekiraga Adribs icio. Thauti eo. Eni. Agisoka kina ciake. Exactly. And I can see somebody known as Wahiga Maore. And Wahiga Maore is debating himself. Yes, this is Wajakoya has chickened out and the guy is shining. Yes. There is an opportunity, man. Any. Itodo opportunity teno ya kugia mathaa merĩ gũkorwo TV nĩ ciothe rĩ. Exactly. The mainstream TV. Mainstream TV. Ugakorwo atĩ wĩna mathaa merĩ ma kwaria maũndũ makwĩgiĩ. Ndio na ngiriko ndamuona wega by the way. Yes, na ndamenya nĩ busy nĩ mũtungatĩri. Ti ndamũrora wega. Yes. Umuthi nĩ ndamuona okĩte in his full regalia. Yes. Na nĩ araria pio. Nĩ araria pio kĩrĩa koretwo akĩenderia hujia na ashirika na family yake leo thaa ici arangĩarĩria thĩ ng'ima thĩinĩ wa mainstream TV aronwo nginya kũrĩa Seattle. Yes. Na mũndũ ajĩra na amwe na kũrĩa ũrĩa wĩtagwo Mumbi Josephine ajĩra na muona kũrĩa Milano Italy gwara muona na kũrĩa no gũkoragwo na makĩrĩa andũ acio rĩo oru aita metagwo atĩa nĩ mafia ngana kĩrĩa mafia nĩ ya kũrĩa twĩtaga rĩrĩ mafia nĩ wa Italy we Italy tuko na mafia ndui kũrĩa Japan makoragwo na mayakuza Mexico nĩguo kuona mafia tagoriri tondu ni roka rikora ria Italy acia Italy ona ngĩkongena movie iria ciothe cikoguo mahandu mara feature matwarithagia ngari iria cia gorogoro citagwo Bugatti. Yes. Meko iko ngari nini gakari gatangĩgera bara ya Kenya Kendia ndawa gakari by the way uigua gakarendio milioni 230 na nĩ ngari imwe. Yes. Na mundu aka afford nayo aka afford by the way ona ndijirigite kuona guku social media he mwiri twitagwo dikana channel yake itagwo Super Car Blondie niguo itagwo giona and I think it is in America giona mucio mwe uria wakitwo by the wo mwenyewe ndewiraga no billion agacika na mucio gwo mwenyewe gicoka giona kwina kindu gitagwo underwater garage. Yes. Underwater garage. Gari yo kana garage yo ri gari ile ya the view ri ya pesa nini ya milioni 7 pesa cia Kenya ile ya the muno na wale na makiria mangari 20. Yes. Akirokoria mundu cia ri agaki ona witagwo Elon ri agaki Elon Musk ukura tuika ati na tuthondekera turithia gakiria jawa bururi ti jawa bururi jawa thi tukanyitana nawe na andu angi ta muici wa marenge ona muici wa marenge ndangithikira kugira jamu ndangithie ndangone ta gukwira ucio ni mekora mone muguceria wake wa thigara ri nyamu ndangĩambata nginya na kũu guothe atagucĩtie thigara nĩ akũrehe mbara rĩu nguona ena ona mũndũ wĩtagwo ũrĩa Richard Branson. Yes. Nĩ marathondeka ũrĩa tũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo space tourism. Yes. Space tourism nĩ gũkeroka no menye we have really advanced ndũkone tarĩ ũhoro wa ithako tũgĩthiaga kũguo tũrathianga rĩ tondũ I think me thĩinĩ wa test phase ya nyamu iria igĩthiaga na kũu nja rĩ nĩ ũgatwarwo nginya kũrĩa no by the way ona twĩna andũ scientists mataikaraga gũkũ not here by the way. Yes, makana kũu in the outer space. Yes. Ũgĩthiĩ na kũu nĩ ũkora atĩ kwĩna Russians kwĩna Chinese kwĩna the Americans acio makoragwo na kũu maũndũ makoragwo magĩtesti kũu Kenya kana no gũikarĩke ona ti ũgũtecikana no gũikarĩke tarĩu okorwo nĩ ũhũthĩri wa thimũ ici na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ mahũthagĩra nyamũ ciĩtagwo satellite rĩu kwĩ andũ makoragwo na kũu tondũ nĩo mainjinia ito ona cio nĩ igĩthũkaga mũthuri magakĩambata na kũu na nĩ gũtuĩkaga mena kũu rĩ ĩndĩ makĩrĩ na kũu no makararanagia na magorania atĩrĩrĩ no ngũikie na kũu imagine mũgĩkarania na mũndũ na mwĩna outer space
outer space. Tene tora kwate kundu kugudu oya kuguru iguru gutigicoka thi. Exactly. Utikire gravity. Riu kiria mareka ri. Ni manageria muno acio ndakwira Elon ana andu metagwo ta Richard Branson o Virgin tugena kindu gitagwo space tourism tondu maundu maingi ni twikite taru nginya kindu gitagwo underworld hotels. Yes. Ciekwo by the way andu makire mahoteli na guku guo mai-ini tene warikia gutonya ri warikia gutonya na ni kurarugwo itete gutirarugwo irio ni irahia no wiroreri oguo kona ithagwo nyamungumi eni nyamungumi hau oguo ikirora kirio raria shaki ikirora kirio raria tattoos nyamu icitagwo tattoos na manyamu mangi we utamwe metagwo ngiria he nyamu ya riri predictaga mivira no amiona octopus eni kona nyamu icio we hindo ni the giant ni kuri orari leo tito twa guku twa na ha Mombatha octopus daru ile twalire haria Mombatha na mundu twaria mundu igwa tara ihanginya moko kaiwa toka na gerera kaiwa torara ya octopus pasita ka seafood hizo ndazi hori Rex no ziria ndazi hori Rex anyambu kizita ko prawns ai ni dali so nyambu icio ni jeri joro acio atikinya kindu gia kuria handu hau nyamu ine tiga thamaki tu ari indo icio ciothe ciana kuma ine macio no ni mundu ungiakiria ai kuri andu maciria macio guciria wega kwa icio cita ko prawns ndonire aramikora thiini uguo ta uria mundu akuraga kiria aramikora u kuria thiini akiria ndio timenyerete indo ta icio aza onike kia muthemba ucio gikarithi ungina nyamu cia no uguo kana tari beta kwa andu aria marwaga kiria thenema cia kiria cia karate karate iria cia kiria cia China ti China beta kwa the Japanese marwaga mataiga kuro Shaolin the Shaolin temple urari nyamu ikarite ugu ikurorete na ina maitho tindu maitho na tumaguru tu norona tari tumahinde tutheri twi hau ugu na norona mundu atene ekero gathanire kau atena ni ahuna hinde twathiete ku tondu twangiririo tukuhe muhiki ndonire ambere ani tugaranitie nake ngehera ina niwe ena andu aranene nake riu akimenyita oguo uria aramire abaire ikira andu aranene ni mundu umenyerete kuria seafood ndoraga kiria nguri hari nyamu icio kau he thamaki ario tilapia aja egathurika murata gakwa twari nako kau na gatiaririo nake ejirie njohi ucietirie taska ndikoria nyamu cia iria ndikoria nyamu cia iria ni taska indo ingĩ ũkarigwo nĩ kĩ gĩkĩ ũrarĩa na no nĩ marĩa nyamũ icio ciĩtagwo octopus octopus ona itakĩrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ũngĩmĩta thana Gĩkũyũ itakĩrĩ cia Gĩkũyũ-inĩ icio Gĩkũyũ-inĩ gũtakĩrĩ indo ta icio atakĩheire rĩtwa kĩndũ gũtarĩ na no ona indo icio itibataire kũrĩo we mũthuri he kanyamũ kangĩ gakorwo kahana rĩrĩ gakorwo kahana tũtinga tũtũ twarithagio nĩ ũrĩa no my sister twanya gathia mena yothe ũguo ondu gatika kau na gathia kũrĩa gekwa maũndũ maya mothe tũthiĩte we have conquered agakuona gekunĩkaga na tĩri acio kona mũhiki by the way atĩrĩko ekĩrĩirwo hau karugĩtwo kahana wega mũno by the ka brown igacoka gagekĩrwo gakamarinĩtwo gagĩtagwo no ti kau kang'aurũ kang'aurũ nĩ karĩa gathecaga mũndũ no kanyamũ kau gakuhĩrĩirio ro scorpion no rĩu kau nĩ getagwo ga crab wakona na nyamũ ingĩ ciĩtagwo prawns na crab ta rĩu rĩrĩa twacionara gũkũ ndũma-inĩ tũkĩrĩma rĩ na nyamũ ciĩtagwo shrimp nĩ karagũthĩa na gũkũ ona nĩ wendaga kũnyita kĩndũ ta kĩu ona shrimp twagicionaga na gũkũ kanyita kora rũĩ-inĩ kĩnyamũ kĩnene kĩna nginya mũting'o ũrĩa ũreka atĩ ũguo ũgakĩrora ũkona nĩ kĩndũ ũtangĩenda rĩu tũthiĩte maũndũ macio mothe tondũ nĩ tũrĩkĩtie rĩu kũrĩa nyamũ icio rĩ twenda gũthiĩ kũrora na kĩrĩa kĩna gũkũ igũrũ kĩndũ mũndũ angĩrĩa thĩinĩ wa space exactly that's where the guys akina Elon Musk na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na andũ megwĩtwo Richard Branson maremana na kĩndũ gĩtagwo space tourism tondũ maũndũ maya mangĩ mothe rĩu tũthiĩte tũhanĩte ta tũrĩkĩtie namo na rĩu gagĩtuĩka gũtirĩ na kũndũ kũngĩ tondũ ndũngĩgĩtũra ũkagamara na ũkĩrĩ na kĩrĩa na mbia wĩna mbeca no ũgĩtũra ũkagamara kana atĩ ũtũre ũthiaga Mombatha iria-inĩ
no na kure guothe kwega guthiagwo tanu tajira atiri muhuri wa mubira uthuko maciringi milioni 7 okimbia ri na hindo ciothe ndirute nginya magoti ri icio ni iria rekera kiria ri muhuko ni iria rekera muhuko ri na ni every week koguo ina month turari horo wa milioni 28 pesa cia Kenya per month na ti atende kindu Ernesto kwarongerera ati maguru ati ni arabatara kurehe maguru mangi ari ucio na ndaiga ni urari ho thi biu tondu Kenya nyona atari o marehagwo mbeca ta icio na mathakagira timu cia nanja no maingiragia ta icio andu mainukagia milioni 30 per week milioni 30 kwenda kunjira mundu ucio ni kwatathiete gutire nikigita mukuite gutire oiguaga nyumba gwake mucie gwake indo iria enacio kana properties yake ena iradi ni mundu cia koragwo na iradi akiinuka gwake na gataru gake kana helicopter yake ni ndege private jet na ena nginya gwa kulandithia private jet yake gwake mucie no konde ti ande kurandi gwake mucie ri haria matigaga private jet akoya helicopter yake bado nigetha akirandi gwake na gataru gake ga kurura no gacoka kaigua ati mundu ucio no mukahea nake hamwe ni na ahota ukahea muno ukira utire mundu ukahea gukira uri muthuri ke guteithia ngwire utire kwaga igutire mwaki utire handu gakorwo muharo horu gukira uri ongi utire kindu ta kiu akikorwo we muhia na nduri ona kina niguo wihirie gukuri ukahe undu umwe no le tareia ukahe undu umwe no le wina mbia nacio ndirakugwetera metagwo mabillionaires na nuwe kwi andu twitaga dollar billionaires riu tiga ati billionaire u Kenya dollar billionaires na nuwe dollar mo turamicenjia kana 121 pesa cia Kenya kana wandu aka 14 kana kuguo na kum akataka ka 14 ucoke unjire dollar billionaire riu igua ati the richest person in the world ukaigua ati ni hari andu maratarwo hau ni ukaiguaga kana akoria thaki acio Warren Buffett Jack Ma Jack Ma dimenya hakuria acokire kugia ayo okire hingo ya covid ni ateithiriirie muno ndioka ni gucoka acokire thaica arikia ri ijua kadwaririe karu ka China weci arugirwo na ngima tarigite kwaria mundu okoro hairwo my inmates China we wana muingi mo China no kuruganirie na ngurwe okuhe my inmates prisoners ora ndiethagwo ni gwatuika Jack Ma ndaramenyeka kuria wega ari kaundu kagie covid neririe kaundu gakonainie na China na China okirakana China nduri itheru China nduri itheru by the way China rukona mucere no makomo ikaine ate ongethie wiye ku ni uthiaga no kahorwo rithathi muingi ni moragia ate ungiye indo cia muingi na niguo marenge ndu China ka we bilioni yaku ya ngaithatu haria makinyite na kuni kuri merutire kuri yakira kindu to muringi uguo by the way nyama mburi mutigihota kuria mburi na ng'ombe uguya muthatiriri mutigukiria mukiria nginya ciene mutigikiria mburi na ng'ombe ko Kenya na no kamwaki ici na ni uraigua mburi no maranegena ati ni irario muno na no haka mwaki ici turi China na kikope ari hoeta gwo Jack Ma ucio kitiraririkana ari mundu ucio nge mutongu no guku Kenya gutuikaga ni Dangote Dangote gutuika haidi no ithe ti mu Nigeria ucio mu Nigeria yaki wa Africa gutuika haidi okite guku kwambiriria kiganda giaga guthondeka thimiti akirwa cine Jessica akirega pero kwenda kondo guzina Jessica ndiwethi kuri wa Kenya muthie na gaitheru Kenya gwatukite ni guthondeka kiganda kwandika andu makiria 10,000 na gya guthondeka cement ngigwa ndagwira atiri riu acio no andu aria tongu riu nda kunjira mundu ucio ri agiti taru mundu ta Dangote ri atigitie kuona ki utiri kindu angiuga ati uri mundu ucio oragia tu o korwo tu na ugima mwega wa mwiri ni na Richard Branson maharakice akionere na kuria iguru ameonaga uria ihane na kuria iguru akona kameonaga ihana ka dot ngitiguo ucio riu niguo wendi wake ni kuria andu makinyite gikiro kiu that's how rich they are ati wendi no woyo bona mwita kapo wanyita mwiro muri milioni 50 milioni 50 pesa cia Kenya na ana lege gutaithia ngwire tarugo gitwe kurari milioni 200 guthina kwa mweri no ukaigua Kenya kwina kapo kena andu marathire gwe kwina kapo 10 manyitanite marathie ciraturwa cina kuria iguru igatuonaga uria tureka twina guku thi tondu space tourism is the next big thing and how do we turorete
riu gicoke ngira atiri aikorwo ndu marenda gukonka riu na kou ri we awi guku thi ni marikitie ground ni mamethiite na we guku kiugo uri andu maitara guru na makorobia maraihu Kwena marikiti oro maundu mamwe reke tuyane mbeca ici ugire ni mbeca cigana ciringi 6,000 Kenya shillings ni undu wa this secret sound uraigua